Arutwo matanyihiire 145 nio maikĩtio ngono kũrũmĩrĩra migomo ĩrĩa ĩkoretwo kuo mathukuru-ini na gũcũngĩrĩria mĩaki ona mathukuru mamwe kũhingwo. Mathukuru marĩa mahingĩtwo makĩrĩkana makahingũrwo rĩrĩa gũkonekana thayũ nĩ wacokereria. So do that when we have apprehended all those that are involved. It has to be brought to an end by whichever means and by whichever method. Ti mabũrũri maingĩ maiyũkĩtie mũtugo wa arutwo gũkomaga mathukuru-inĩ. Mwerekera ũrĩa rĩu ũronekana kũiyũkio nĩ Ministry ya Githomo ĩkiuga nĩ kũrĩ na mũbango wa kũnina mathukuru mothe marĩa makomagwo na arutwo mainũkage o mũthenya. I think the direction that we need to go is day schooling because parents have an opportunity to contribute to the discipline of their children. Ikinya rĩrĩ rikirikana nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũrũnga mĩtugo ya arutwo nĩ tondũ nĩ marĩkoragwo na ihinda na aciari ao ona gũtuĩka kũrĩ onao mararegana narĩo. Cukuru iria ci hakuhĩ na matũra ciongererwo maũndũ marĩa itarĩ okorwo nĩ equipment cinenehio. No mangĩcoka mũciĩ mwana ikare mũciĩ na mũciari matihota gũcemania ũguo macemanagia. Ndingĩ-support boarding school ihingwo tondu nĩ season yũkĩte ya maũndũ macio marathiĩ na mbere. Mũno nĩ kũnyitanĩra na aciari ũrĩa aciari makwenda no enye matigatuĩke a kũnyita ũndũ makaria ũndũ aciari matarenda. Thirikari no ĩreganĩte na rĩendekithia atĩ arutwo makoragio mawoni mao gũgĩkwo mogarũrũku mathukuru-inĩ. We have never been consulted from where we come from when a new county commissioner is being posted to a county. We shall for sure not consult our students when it comes to who runs our schools. Nĩ matĩtĩrithĩtie atĩ arĩa maracina mathukuru no nginyagia makue mũrigo wao na ngarama ya kũmaka werũ nĩ ya aciari. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.